fistula nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa manyitaga atumia na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria ma kũrĩa makĩria ma atumia 3,000 manyitagwo nĩ thĩna ũyũ o mwaka o mwaka. Na kũringana na ataaramu a mathĩna ma mĩrĩre, airĩtu anini kuoha nda, mĩrimũ ya kansa hamwe na mathĩna mangĩ nĩmo macũngagĩrĩra atumia kũgĩa na thĩna ũyũ, ũrĩa oho ũtigaga arũme aingĩ na nditi nene mũno ya gũteithĩrĩria endwa ao kwĩrũgamia rĩngĩ rĩrĩa manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ thĩna ũyũ wa fistula. Mathĩna ma mĩrĩre mĩũru, atumia aingĩ kũheo ciana marĩ acerere, airĩtu anini kuoha nda, mĩrimũ ya kansa hamwe na itũmi ingĩ nĩcio icũngĩrĩirie kuongerereka gwa atumia kũgĩa na thĩna wa fistula. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa gũthomithia memerekia ciĩgiĩ thĩna ũyũ, anyiti itemi matongoretio nĩ mũtaaramu wa kũrigita thĩna ũyũ wa fistula Betty Kasyoka, maugĩte atumia aingĩ manyũrũragio na kũmenwo rĩrĩa mekora thĩna-inĩ ũyũ, thengia ya gũkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na nĩ ũhonagwo. Na atumia aingĩ ona matikoragwo makĩmenya nĩ thĩna ũrĩkũ menaguo, tondũ matiũĩ, athuri ao matiũĩ, meciragia no kawaida, na aingĩ makirĩte mũciĩ na mathĩna macio. Na ũngĩona mũtumia ũmwe wathondekwo fistula, ũmenye hena angĩ 50 matarĩ athondeke. Atumia aingĩ nĩ makoragwo makĩhitha mũrimũ ũyũ, no namba ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩtaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mĩĩrĩ yao. Koguo ũngĩigua wĩna sign ici ithatũ, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũmatarĩrie ũrĩa ũraigua. Nĩ tuona rĩngĩ nda cia tene nĩ itũmaga teenage pregnancy, no itũme ũgĩe na fistula. Through our youth advisory champions for health, nĩ tũkũhota kũ reach out to our young people nĩgetha tũmere importance ya kũ abstain na gweterera mahinda marĩa magĩrĩire nĩgetha tũhote kũgirĩrĩria, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie kũgirĩrĩria nĩ kwega na nĩ raithi gũkĩra kũhonia. Rũhonge rwa Amref na Flying Doctors nĩ ũmanyitanĩire na thirikari ya Kiambu kũgeria kũnyagia ndũmĩrĩri ciĩgiĩ thĩna ũyũ matũũra-inĩ. Mũbango ũyũ ũrĩ na itanya rĩa gũthaitĩra arĩa makoretwo naguo na magakorwo matekwamũkĩra ũrigiti. Nĩ andũ aingĩ matiumagĩra kuga mena fistula nĩ ũndũ wa stigma, koguo nĩ tũthomithĩtie our community health promoters kuma sub county ciothe citũ 12 ũhoro wa fistula, na nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria maka educate andũ, ma create awareness na andũ makahota kumĩra. Na kuma Wednesday nĩ tũgakorwo tũgĩ train our newest sub county Gĩthũrai. Community health promoters nĩ magathomithio na nĩgetha mahote andũ mamenya kĩrĩa kĩrehaga fistula kana ũrĩa ũngĩmenya wĩna fistula nĩgetha mahote kumĩra. Nĩ tũcokete tũkamenya athuri nĩ magĩrĩirwo gũ play part ũhoro wa fistula, na tondũ athuri rĩmwe matikoragwo me open, tũratũmĩra our male champions na nĩ tũgũkorwo tũkĩmathomithia gũgĩgakinya Friday, na nĩgetha acio male champions nĩ andũ tũ identified, amwe nĩ a boda boda, amwe nĩ ana kũu mĩciĩ-inĩ. Koguo acio champions nĩ mekũ reach out to our men nĩgetha mũthuri angĩkorwo ena ũndũ angĩhota gũteithĩrĩria ahote kũ refer. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu Teresia Wanjirũ akiuga arigitani a kwĩrutĩra matũũra-inĩ nĩ marĩkĩtie gũthomithio ciĩgiĩ thĩna ũyũ. Gatagatĩ ga ciringi 90,000 na ciringi 150,000 nĩcio itũmĩkaga kũrigita thĩna ũyũ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Bũrũri wa Kenya ũkĩrĩkana ũrĩ na ũtingiaru mũnene makĩria wa arigitani a thĩna ũyũ. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu. Tushaanza tayari, kampi inaendelea, itaendelea hadi tarehe 6 mwezi huu, mwezi wa tatu unaokuja. Kwa hivyo tunawaalika wakina mama ambao wako Kisumu ama hizo sehemu za hapo karibu na Kisumu waje wapate usaidizi. Iwapo Kisumu ni mbali, tunawaalika pia mkuje Murang'a. Mwezi wa 4 tutakuwa tunafanya camp Murang'a, na baada ya hapo mwezi wa 5 tutakuwa Nairobi katika Kenyatta National Hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Tukigame nginyagia kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ atĩ aikari a Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa mararĩ na matũkũya nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo na a ũici wa mahiũ arĩa makoretwo makĩmathĩnia kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya, ekwĩrwo aya maraiyĩte mbũri inya kuma mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio na marahobanĩrio magĩcithĩnja mũciĩ-inĩ ũmwe o mwena oro ũcio. Hamwe na ũguo, thutha wa gũikio ngono nĩ maronanirie kũrĩa makoretwo magĩthĩnjĩra mahiũ macio na nyama icio igacoka kũrehwo gũkũ Nairobi kũrĩa ciendagĩrio mũingĩ ũtekũmenya nĩ nyama cia ũici ũragũra. Marahonokirio gĩkuũ ciarera thutha wa maabitha a borithi gwĩkinyia rĩrĩ mũingĩ ũreharĩrĩirie kũmagera ngero. Wajinga naibanga mbuzi usiku na mchana. Mbuzi yangu 4, mbuzi yangu 6, pole, imeibanga na hajapata hata moja. Na anakuta tu mahali tu anakupeleka. Mungu amesaidia sisi leo tu ameona tu mahali anachinja na mahali anakupeleka. Kwa hivyo sisi amehangaika sana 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 sana. Na si yetu tu peke yake, ya jirani mzima, area wote. Hakuna mtu tu sahi ako na mbuzi. Kukuta mtu uko na mbuzi 5 anachukua yote. Kwa hivyo tu hiyo kitu imechoka sana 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 na serikali haisaidii. Watu wanakuanga naibia sisi mchana. Hii ni mbuzi ya 4 sasa akituibia. Alafu anakuja kuiba mchana. Sasa watu ni wahalifu wabaya sana. Sasa tunaomba sasa serikali tukishika mtu kama huyu atusaidie, afunge kabisa. Asubuhi walionekana wakienda wakiwa wangapi? Watatu. Tumekuwa na hiyo kero wakiiba mbuzi kutwa jioni na asubuhi, usiku na mchana. Asubuhi wanaume waliona wakipita na pikipiki kwenda kuiba mahali wanaibanga. Unajua wakiiba sana place hii wanageuza upande, wanaenda hiyo upande mwingine. Sasa asubuhi alionekana ikawa masimu zimepigwa connectiwa mpaka wakashikwa. Sasa hii tumeingia nyumba kama ngapi? 3. Ukiona unaona mpaka ikengele. Asubuhi usiku ilishika mbuzi ngapi? Hapo nyumba hii iko hapa juu. Sasa uzuri anatutembeza kikweli. Na tugithie na mbere ni ati anyiti itemi iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ morĩtie thirikari kwandĩkithia icukĩro cia tũtarũ 4 cia mũingĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari kuona kũrĩ na andũ makoretwo magĩcimereria mata. Anyiti itemi aya nĩ maugĩte kwandĩkithio gwa icukĩro ici nĩ gũkũhotithia gũcigitĩra kumana na tũrĩa nĩme ũndũ ũmwe na kũhotithia aikari a mwena ũcio wa Naivasha kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya matarĩ na guoya. Makĩaria marĩ gĩcukĩro-inĩ gĩa Kamere, ũmwe wa atongoria a mwena ũcio Dennis Gĩcera Gaucho oho nĩaugĩte ria rĩrĩa rĩkũraga maĩ-inĩ rĩa water hyacinth nĩrĩongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu akĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhĩtana na ria rĩrĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra ũboco wao na njĩra ya gũtega thamaki. Hata kuna shida gani ukionekana Citizen TV? Sasa wewe ndio unaelewa mambo, napenda mtu kama wewe. Hizi beach zetu ziko kubwa sana. Hizi beach zetu zinafaa kuwa declared kama public beach through gazettement, lakini ile beach ambayo imekuwa gazete ni moja peke yake, ili hali tuko na Kamere Beach, tuko na Karagita Beach na kule Kongoni. Sasa hizi beach zetu haziwezi pata infrastructure from both the county government and the national government. Unajua wanasema Ruto hajafanya, Ruto hajafanya. Unajua hapa Naivasha sisi tuko na evidence kwa karatasi. Tunasemanga evidence kwa karatasi kwa sababu tumeona Rais President amesikia kilio cha wananchi wa Naivasha, ametujengea barabara ya kutoka Kasarani kwenda Dabibi, Aquila, Kongoni ikuje ishikane na hii ya hapa Kamere. Anatuwekea lami na contractor ako kwa site ameanza kazi. Vile vile anatujengea ile ya kutoka Kongoni kwenda Godi kwenda hadi Maela ishikane na ile pande ingine ya Narok. Sai hata samaki tunavua sai, hakuna serikali yoyote imetusaidia. Hii mwaka yote imeisha. Ni pesa yetu sisi kama wavuvi tumesimamia tukaweka samaki hapa kwa maji. Sasa tunaomba serikali, vile hatuna deni, atukopesha hapo, atuwekee samaki hapa. Kila mwaka atuwekee mara 3 kwa kila mwaka. Hapa Kamere tumevamiwa na maji. Majumba zetu ziko kwa maji. Hata leo vile tunaongea, hata hatuna choo. Kwa sababu choo tumefunga, kwa sababu hakuna mtu anaweza enda. Hata leo hii choo yetu iko na kivuli kwa sababu maji imeingia pale, iwezi tumika. Tunaomba tu tukipata mdhamini tuomba hapa shamba watuwekee hapo choo tutumie. Kisa hii imerudi chini kwa sababu tangu tuweke mwaka jana samaki mwezi wa 6 mpaka wa leo hakuna yoyote mwenye ameshatusaidia kitu kama hiyo. Hata tuliomba kwa hizo makampuni ufadhili, hakuna kampuni ilitusaidia. Sisi wenyewe tulisimama kama wavuvi. Hata sasa tuko na mpangilio, mwezi wa 4 tunataka kuweka samaki sisi wenyewe, kwa sababu tumehimiza kila mvuvi wamekubali kutoa pesa zao kwa mfuko, lakini hakuna serikali yoyote imeshatukaribia hapa. Moto ya pili ni water hyacinth, magugu ya maji. Hiyo magugu ya maji mlileta watu wa watu wenye walikuwa wanafanya utafiti wakisema hiyo water hyacinth wataichangamkia izame, sijui ifanye nini. Sisi hatukusoma kama wavuvi, hatukuelewa zaidi. So hao watu walifanya utafiti, utafiti yao imekuwa very poor. Majani inatusumbua, tunapatana na hasara kila siku, neti inaenda na masaa ya kutokea kwa maji ni saa 9. Majani iko kwa lake inatusumbua. Kuma iria-inĩ rĩa Naivasha tũingĩre iria-inĩ rĩa Naikuru na nĩ atĩ aikari arĩa mathamirio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naikuru rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩteng'erie mĩhang'o ya gũkinyanĩria marĩhi mao nĩguo mahote kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ. Kũringana na aikari aya a itũũra rĩa Mwarĩki maugĩte gũthiĩ na mbere na kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre yao kuona ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ciambĩtie kuma rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Naikuru na kũingĩra nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Aikari aya makĩria ma 500 maugĩte makoretwo magĩikia ihoya kũrĩ thirikari ĩmarĩhe no ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩria no matikuĩte ngoro marĩ na mwĩhoko no marĩrĩhwo mĩgũnda yao. Nä twarä gå korwo nä maä maya marĩki na nä tå koretwo na ihinda iritå tå ikarä haha maä-inä maya nä tondå haha hena mogwati maingä må no tå ikarä te tå rä ithuiki gå kå no ithuä nä twatigirwo nä arä angä maä macio nä marä kirie gå ka rä u nä tå ngä hoya thirikari ĩgerie gũtweheria handũ haha nĩ maugire nĩ megũtũrĩha nĩ tũngĩkĩmahoya tu Ngai amahutie na magerie gũtweheria handũ haha tondũ rĩu handũ haha hena ihoru inene hena ihoru inene handũ haha rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩgerie gũtũteithia ĩtweherie handũ haha nĩ tondũ handũ haha hena ũgwati mũingĩ mũno. Tuokire gũkũ 2016 nĩguo twagũrire mĩgũnda through gĩkundi gĩtagwo Muungano wa Wanavijiji na hĩndĩ ĩrĩa twagũrire mũgũnda nĩ twacokire tũkĩruta mbeca ingĩ tũgĩaka twaka twaikarire o mĩaka 4 maĩ magĩũka na maĩ moka nĩ twamakire mũno tondũ twecirĩtie nĩ twacenjerio mĩtũrĩre itũ tondũ twaumĩte slums kũndũ ũraikara nyũmba nini single room na rĩu gũkũ twokĩte tũgaka nyũmba nene 2 bedroom ũgakora nĩ twathirikire tondũ hĩndĩ ĩrĩa mokire nĩ ũndũ tũtecirĩirie no ũke na rĩrĩa mokire nĩ twambire tũgĩte mwerekera tondũ twanjirie gũthiĩ gwetherera nyũmba gwa gũikara hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na mbeca tondũ COVID yokire na maĩ magĩũka rĩu tũgĩkorwo tũtirathi mawĩra twĩ mĩciĩ rĩu nĩ twagĩire na thĩna mũingĩ mũno tũgĩcoka tũkĩaga support yo yothe tondũ andũ mokire gũkũ no supermarket ya uchumi magĩtũhe irio rita rĩmwe magĩcoka magĩthiĩ rĩu thutha ũcio nĩguo okire andũ makĩmenya kwĩna thamaki na makĩingĩrĩra biacara ya thamaki. Maĩ maya nĩ tũmonete kwa ihinda twambĩrĩrie kũmona mwaka wa 2010 makĩambĩrĩria kũihũra magĩũka magĩkunĩka obici cia thirikari cia game na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Summit na moka o kahora no rĩu itũra rĩrĩ rĩa Mwarĩki mokire mwaka wa 1920 mweri-inĩ wena nĩguo mambĩrĩirie kũingĩra mĩciĩ ya andũ o kahora o kahora na andũ mathiĩte magĩthamagio kuma hingo ĩyo 2021 mbere-inĩ ĩyo nĩ gwathamĩte makĩria ma andũ 260 ihinda rĩrĩ maracokire maroka mwaka-inĩ ũcio ũngĩ ũrathirire nĩ mathamĩtie andũ mangĩkinyia ta bamĩrĩ 500. Na kũngĩ nakuo itemi-inĩ rĩa kwarahũra kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ, maabithaa kuma kĩama-inĩ kĩu nĩ mambĩtie kũhungura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwena wa Juja, maabithaa acio nĩ morĩtie arũmĩrĩri ao gũthiĩ na mbere na kũhunjia wega wa kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene kĩama kĩa UDA nĩ gĩgathiĩ na mbere na kũmba thirikari thutha wa gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027. Maabithaa aya matongoretio nĩ Salma Ochieng, Veronica Chebet na Richard Chege makoya mweke ũyũ gũtarĩria ũrĩa kĩama kĩreka gũthiĩ na mbere na kwambatĩria njata yakĩo. Oho mũmbunge wa Juja George Koimbũri akiuga matirathama UDA nĩguo mũingĩ ũgunĩke na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari nene. Wanaweza kuwa hivyo vile wako ama si ndio? Yule ako na bundles aweke, aweke wifi haifiki hapa. Mwenzangu Kipchumba awapeleke through the voting process. Sasa hapa katika polling center hizi uchaguzi zenye tutarudia kuna categories 7. Sawa? Na election yetu ni electronic. Tunaelewana? Electronic tunatumia gadget. Na kuna huyu boss wa ITT, wa IT, unaona kuna tu laptops kama 10 hapo mbele. Mnamuona? Sasa hii elections tunatumia gadget. Hiyo gadget inafanya kazi kama ballot box. Hiyo gadget moja mmeona pale. Sasa sisi hatuna mavisanduku eti tutawabebea mavisanduku tunaenda tunapeleka kwa polling center. Hapana. Nakuja na ile gadget. Si William atakuja tu term yake aondoke. Si tutahitaji Kindiki wetu aingie. Vehicle yake ya kuingia ni wapi? Unataka arudi tena asumbuke kama vile William alisumbuka? Unatuelewa? Tunataka kujenga government ya the next 50 years. William akuje apite. Kindiki akuje. Nani alikuwa anasema mlima ilienda? Hakuna mali mlima inaenda. Mimi niko na cousins wanaitwa Wanjiro, wengine Kamau. Sisi wote ni ndugu na dada, si ndio? So tupendaneni na tupende chama chetu. Tungiaga kwania riu wira wa Ngai tugutigwo tutari bara, tutari thitima, tutari mai, na no agatuika president. Kamurera hatari kura cia Juja ndangituika. No atuike, rekei tuikare hau tukame. Na ni mwaka wa hiti uria utahoyanagwo, uria utahoyanagwo rigi. Andu matige kuona ta turi akigu. Sisi sio wajinga. Tunajua sababu ya kuwa kwa serikali. Sababu serikali ndio iko na resources zenye tunahitaji na ndio ilifanya tuichague. Tutiethaga thirikari nigetha tumitige. Twethaga thirikari nigetha tuteithie. Ati umuthi uyu mheshimiwa angiaka affordable housing ikwandika youth itu kana tiguo andu aitu. No ukaigua mundu wina hakiri ona ukaigua nginya president akimwira matina hakiri. Tondu unginjira atia andu aya othe marenda wira ni utwete program ya gutuhe wira ugatwa ya president njega ino niyo njega kwithayo kweli. So mimi nawaomba watu wetu, tondu ni njui Juja sisi ni mahasla. Andu aingi a Juja tuthukumaga ati twari tungikara wiki imwe tutari wira tutira kindu gia kuria, ama ni uongo? No ri aikorwo kuria kwao mena kahua, mena macani, mena ng'ombe, ithuĩ twina kĩ gũtiga biashara? Sisi si yetu ni maigana na biashara. Na wakati tunaambia tusifanye biashara na President Ruto, tutafanya. Na tukiugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri werekeire mwaka wa kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrũmwe wa ndũrĩrĩ ngũrani bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia ngucanio cia gĩũteti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gũtiriha mambũra ma gũkũngũĩra kiumia kĩa ũndũire thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩchuki kaunti-inĩ ya Murang'a. Mbica ya nyĩmbo na ndaci kuma ndũrĩrĩ ngũrani nĩyatũtonga thukuru-inĩ wa Mĩcũkĩ. Arutwo kuma thukuru ngũrani cia kothi cia moko makĩona nyĩmbo cia kĩndũire. Aria igongona rĩrĩ magĩtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ũrũmwe gũtekũmakania mũndũ aumĩte kũ, kuona gwĩka ũũ nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ kũrehe Akenya hamwe. Oho anyiti itemi nĩ maugĩte gwĩka ũũ nĩ gũteithĩrĩria bũrũri rĩrĩ werekeire ihinda rĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. we are celebrating our diversity, our heritage, because we have a belonging. Asiyekuwa na mila ni mtumwa, and we don't want to get there as an institution. We want to be able to grow, to thrive, even as we learn that we are able to remember that Kenya is our country, that this nation is what we shall defend because we belong. So we are together coming and be able to just build on our nationalism, be able to build on our strength, which is our diversity. And we want to believe that when we learn what Maasais do and we appreciate their culture, when we learn what the Mulima Mkikuyu does and we appreciate their culture, when we take a little bit of the Murisik and we eat a little bit of the omena here, because we have cultural foods that have been prepared for us, then we are able to appreciate the people we are and how we have come together to make each other strong, to be able to live together as communities that are diverse. Wakati kama huu ambapo tunaelekea mwaka wa uchaguzi, inaonyesha kwamba sasa hawa vijana wote wakiwa wenye umri wa rika ya Gen Z na pamoja na marika mengine watakuwa wanawiana bila kujali tabaka, bila kujali kabila, bila kujali mtu mahali anapotoka, wakiwa wote wanajijua kama ni Wakenya. Mbeũ njĩthĩ nĩmoretwo gũkorwo mũhari wa mbere harĩ ũnyitanĩri wa ndũrĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ waki wa bũrũri. Wanakuja pamoja kupitia densi zao, kupitia vyakula vyao tofauti ambavyo wanavileta. Kila mmoja kutoka community tofauti anakuja, anaona na wanashirikiana. Kwa hii siku ya leo, mi naweza sema imetusaidia nijue utamaduni ya wengine na pia wao walete, wajue yangu. Sasa tunaweza leta hapo, tunaweza leta amani katika nchi ya Kenya. Hili ni tamasha ambalo linasaidia vijana kujua umuhimu wa kutangamana na wengine wanaotoka katika kaunti mbalimbali na kutoka katika vitongoji mbalimbali vya Kenya, wakiwa wote wanajumuika kwa masomo katika vyuo kama hivi, ili kwamba wakaweze kuwa na umoja ambao tunauhitaji kama nchi. Hawa ni vijana ambao kwa sasa labda wangekuwa wameingia katika mambo ya mihadarati na mambo ya kujiharibia, lakini kwa sasa nguvu zao zote zimeelekezwa katika tamasha hizi za kitamaduni. Najua hii culture inatuleta pamoja, na tumesema, unaona, tukielekea election, sisi hatujui kitu inaitwa culture. Tunachagua viongozi vile wanatufanyia kazi na unaona hii culture inatuleta pamoja, inatuleta ushirikiano, tunashikiliana pamoja. Handũ na Kameme TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, nĩtwakwo nĩ Alfred Kinuthia wa Maina. Na mwiroreri mwende, riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ya kũria Akenya makorwo magĩikara kwa ũrũmwe na wendo hatarĩ gũthutũkania kũrĩa rũrĩrĩ mũndũ kana rũrĩrĩ rũrĩa mũndũ aumĩte, nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩre na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime na akũgitĩre. Tira thayũ.